Ugugatia. Uga ugu reda kuga. Komumunya nari. Ngirigwo. Romance. Ngirigwo. Eterera hanini tuthio kahora. Ni wathi kwa boyfriend uyu. Ni mwauga mugikome urenda gukorwo wi hakuhe nake. Riu agikorwo urenda mukorwo mwi hakuhe ri mwakinya ate hau ha kumumunya na kana ni undu wa ni ndonaga ucio ti undu munene kumumunya na ti undu munene as long as mutina kinya na kukongi mukiambiriria riu romance ngirigwo romance harakati ne ya romance ukirigwo ni ndiamenyire gwathire kurira bachala Nguo ni undu murito muno ni marihaga wega fiyo but ni marenda something beyond Kuhura Nguo. Nuona? Mwakamaga kwira dio weka muthaka obvious. So, ugakora ati hena ma challenges nyingi muno. No Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media oro hamwe na Kikuyu Trending News. Na umuthi ni nie ndikuo geto Timo Castro umuthi tutire na muhea wa maingi araheirwo lift na ndege ya gukua mirigo nigetha athie kure diaspora ahote kumuera vlogs cia Muhea's Empire. Angikorwo nduri urerorera Muhea's Empire thie haria YouTube wethe Muhea's Empire werorere video ciao. They are the most hottest couple in these days. Haria Muhea's Empire. Uthio subscribe no shoke ukimere umete guko gwa Castro Media nigetha wone video ire maragwikirira hau. Video ire iraingira next ni video ya kuma kuria United States ko niko magithiete. Na umuthi guko studio cito twina mugeni wa mwanya muno makiria. Na mugeni uyo ena story no nyende werorere story no nginya mwisho ni ugukorwo ugiteithika kana ugituika motivated na story no. Ni story ni mundu nie njui no endu muwi ni agutwira ritwa riake nigetha tugithie na mbere. No nyende were mwiroreri witagwo atia? Habari tamakwa jitagwo Muthoni, hana Muthoni Ng'ang'a. Na Ng'ang'a ni baba witu. Okay, hana Muthoni waciarirwo ku umete ku ya twambiririe hau waciarirwo ku? Ndaciarirwo mwena wa Eldoret. Ku ni kwa mucie. Eldoret mwena uriku? Mwena wa Iten. Iten ni Eldoret kana Iten ni Elgeyo Marakwet County. Haina kule. Eldoret ni Uasin Gishu County. Kwa hiyo wewe wa mwena wa Iten ti Eldoret. Nego Eldoret ni kwa ne kwa gwito nekio raigwa ngikwira the difference between Eldoret na Iten. Iten mwena wa Elgeyo Marakwet. Haya ni waciarwo mwena wa Iten. Waciarwo family-ini ihana atia? Wathomera ku nginyagia riu wekora wi mundu mugima? Njiarirwo na ku ndamwira mwena wa Eldoret. Ngakurira ngarerwo ni aciari akwa eri. Waciarwo wi mwana wa kaigana? Niwe first born kana last born kana you are the only child? Tuciaritwo turi ciana 10 ni ni last born he airetu but thutha wakwa na anake eri na turetwo turi akorino. Haya, okay. Na mutikajuri ni keitare. Nego gwendaga gukuria murireto muri akorino na we ndukire na kiremba. No mundu agikura ri uguo ni kurerwo twareretwo turi akorino but mundu agikura ri obviously ni choice ya aciari. Yo yari choice ya aciari. Gukurera we mukorino but the moment wagimara ri we niwe ugwichuzira muturiro uri ukwenda either wendere na gukorwo we mukorino kana azin uchuzira mwena uri we ungienda uri uraigwa we wi sawa. Okay. Riu wachusire ndurenda gukorwo we mukorino uigana ati nigetha mwirori yake mena ndari ke form 4 ni gwo ndachuzire uguo. Okay. Haya waciarirwo mwena wa Iten. No nyende riu utuhe karugano kehena karugano uheire behind the scene. So no nyende ujire hau life ya kushukuru-ini wathomera shukuru iriko kwanza? Ndathomire primary ya Socio Primary School oko Iten. Mwena wa Muibin. Ngithoma natharĩ ngithie primary nginya hau 207 kwari na classes. So tukiuma ku tugithie kwa auntie yakwa mwena wa Nyandarua kuria twikarire miaka 2010 tugicoka tondu no riu muroreirwo ku muwi ku ni kwa mucie obviously ni gwo mugunda uri. So riria
baba witũ aumire tondu baba nĩ acokire 208 ri aithe ikara hema-inĩ andũ nĩ mathondekeirwo nyũmba so twathondekerwo nyũmba baba akĩoya tondu kuria tuikaraga twahetwo nyũmba nĩ auntie ona rĩu tũrĩ ciana nyingĩ tondu mũndũ ũmwe witũ nowe wahikĩte at that time so you can imagine ciana kenda kwene kamurigo so rĩu ikĩbidi tũgĩcokia onoko rĩu twambĩrĩrie mũtũrĩre wa zero andũ meikarĩtie marĩ na ng'ombe kila kĩndũ so twambĩrĩirie zero kila kĩndũ na Njokagiria Ngai ngatho tondu baba at least kuria arutaga wira ni acokire okuo na muturire witu tugicoka riu kuu wega na tugikendera muturire no gicenjia although antu tiagicokire level iria twari but no turagerageria haha ni miaka iri ni 209 moikara ginya 209 wa tata Nyandarua 2010 ni mwacoka kuria iten ore gimwacokereria ni muguthi haya guko Nyandarua ri ni mwathie na mbere na guthoma twathie na mbere na guthoma undu na mathina maingi tondu nigetha tucoke ri no ucenjia mwana cukuru obvious twaumire nyumba tutari ona ki so na kurarira nturarire but that time ya kurara riu jakairia no ni process kuma Eldoret that muthenya ucio wa classes no kufara ni ciahingagwo so majesio nio matuteithirie na funny enough undu uria utumaga ndirikane muthenya uyu ni mami witũ munini the brother to my dad sasa bibi yake ari nada ndeyori ari atigeti tathi kuitha tugu kwikati nigetha ru adelive mwana ucio no ni undu wa process ire na ruo ruria ari na ruo ruingire arogire kirori thiini na ndekiuma mwana kiuma agiciarwo riu no riu agutha rori mwena ithe riu randu ta haha ikio akimwana akigutha una agikwo undu ucio niguo ndirikanaga muno na waruo nocio ona ndariganirwo maundu maria mothe twagereire kuraranja kurarira no undu ucio ni unduraga muno makiria so after how ri nona riu tugicoka na kou tugicokia cukuru kuria twari nona tikaro miaka iri tugicoka kou muturire ogi at least ni wacokire no ko tutiagicokire haria twari tondu twacokire thutha tukiambia zero ni 2010 wari kirathi kiriko dari class 5 haya riu ndirenda riri tuoye riu kuma ni mwacokereria ni mwacoka kuma riu guko Nyandarua ni mwacoka 10 class 5 githomo gigutwara atia twacoka na ku at least mathomo ni macokire tondu nona riu kuria twari tari ugenini no ria twacokire na ku ri onako tutiari na maisha macio stable ri although ni twakiria na tukanywa hau ndingiuga ni twararire twariago wega baba ni struggle wega na hau ni ho Ngai ahingurire njira baki andiko wira mwega fiu manager kambuni nene muno nako so muturire witu gicenjia at least riu tugithoma wega hau ni ho riu andu mathi riu urona riu ciana no ciraneneha oria turathie ri noguo ciana cirathi cinyihite marathi makeheraga mundu akehangia aneneha tondu mamu riri agire ciana icio 10 tondu hau no brother yakwa ari munini ari ri ndongereire mwana ungi kuma hau riu tugikura wega ngirikia primary no riu ri ndi class 8 ri cukuru itu yari no mwaka ubodi but riu ri ni happenire mama akigia accident ya guoko so ndangiahotire undu ona uriku na hau ri niho ndambiririe riu kuiga ta muiritu kenjuge uguo undu ucio ni watumire muturire wakwa at least imenye atiriri maundu maya ri undu itamenyaga kuruga responsibilities ya nyumba ta ciothe ngimenya hau niho ndamenyire no undu uria wandurire muno yate ndahurire mamu nguo igire cikiaga guthera ndahurirwo bara ni mam kana ni baba ni mam ni kuma ria ndacirwo baba ndari ahutia
Ndire ndahurwo ni baba witũ. No barire ndahurirwo ni mama. Akijira rĩu no kwirite hore nguo. Ndiyo na ne kare ka excitement karire. He mama yokaone at least ndaruta kawira nyumba ni gutheru arafu ni murwaru. Nĩ ndĩ kũre hinya ũrĩa waumire kwĩ mama Kuhura. Na kuma mũthenya ũcio ni njugaga ũndũ ũcio no acenjiri mũtũrĩre wakwa. Ukimenya kũruta wĩra rĩu biũ. Biũ. Gĩtuĩka a responsible. Mwana responsible. Thaicũ wĩ primary? Aya, nĩ tũkiume hau nĩ warĩkia primary. Utoma primary. Ũgũthiĩ secondary ĩrĩkũ? Ngĩrĩkia class 8 o wega. Ndĩ boarding. Tondũ ndambĩrĩire boarding class 7 na 8. Ndauma hau rĩ. Koguo wathire the same school? The same school. Yarĩ o mwaka wa 8 ũthiĩ boarding. So ndarĩkia cukuru ngĩthiĩ. Baba ni arathimirwo akigura mugunda mwana wa Naikuru. So nundu wa Naikuru ri niguo yambindire riu makiambia riu gwaka. Futo ni maka ri ngĩetherwo cukuru mwana wa Nyandarua high school. Although area ndetĩtwo baba ndari comfortable nayo tondu yari na kũu thĩinĩ arafu ni na ndĩtheri. So baba ndari comfortable. So nona ngĩingira high school mwena wa Nyandarua, Matura secondary. Ngĩingira rĩu kũu, ngĩambia mathomo makwa high school. Nĩ mwana mũgĩ biũ. Tondũ niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, the marks ya form 4 ndĩmataga. Ya class 8. Yo marks it doesn't matter. No rĩrĩa ndaingĩrire form 1. Hau niho ndambire mũtũrĩre ngiuga rĩu nĩ niĩ ũyũ. Tũcenjerie family itũ kĩ mũtũrĩre. Tondũ niĩ ndingiuga andũ aitũ othe nĩ athomu ũguo mũno. No mwanake ũmwe mũthomu biũ nĩ accountant. So ngĩambĩrĩria ũguo kahora. Ngĩthiĩ form 1 o wega, form 2, form 3. Na tũingĩrire cukuru ĩmwe na sister yakwa by the way. Sister yakwa ũrĩa mbere yakwa. Ngĩingira form 1 warĩ form 3. Na ndona rĩu auma form 4 ndarĩ form 2. Akiuma ngĩingira form 3. No ndatigwo ndĩika. Na form 3 nĩ gũkoragwo na ka pressure ka form 2 nĩko kwĩna pressure no sister yakwa kũrĩkĩrĩria form 2. No ndario sawa. No na sister yakwa nĩ auma limit ĩrĩa aheaga ati auma cukuru nĩ no we free rĩu we wiki. Nĩ wona ka freedom kau. So niĩ ngĩona ati sister yakwa nĩ auma but ndathomire o wega form 3 na ngĩrĩkia. No form 4 ndika nĩ ngoma. Form 4 gwathi atia nigetha mwiroreri akimenya atiriri wendo ri wendo ni utumu wendo wa high school ni form 1 ndiari na wendo ucio ndiandetagi mundu form 2 taguo form 3 taguo form 4 ri wendo ambiriria wagimara riu we mundu mugima ndi mugima ndi form 4 ndi ikashukuru sister kwa ndakirikirie tuti mundu rani pressure atiki inuka thoma. So sister yako ni anipushage muno na ndienda kuibisha sister yako muno. So akiuma gituo captain wa ndare mokorino by the day high school. So Nginya we form 4 hau? Ni kwa hapenaga riri. Twe kiria twe form 3 ri. Andu ni manyuaga ithano. So makiuga mekira mokorino guku ta captain wa rabu. Oja. Ithano manyuaga yake. Ndiyo kani ngoma cingiraga andu. But andu ni banyua ithano muno. So makiuga ona mekira mukurino ri at least mone ka muture ni uguce ugucenjia at least ciana citige guigika ati gukinyua ithano. Ningi tuota captain wake wa rabu mukurino. No ni joka ile ngatho turi gutie mundu anyuire ithano. That process yo yothe ndari prefect. So de ure twi term 2 de form 4 ni ho maundu macenjirie ngiambia maundu ma wendo ni ndi ngiinuka ri kicamani mundu ndi mundu
Nwe makrashi. Utiagaga makrashi. Ni re ndietikagia ati ena mundu ungikrashira mukurino. So ni ndi expectaga. So ndathire mucii ri ndari na gathimu mundu akihurira hello jitagwa ng'ania ai na nie nguonaga hanai kimwira ni sawa. Mutiathomaga nake ndari cukuru iyo. Acha. Onake ari murutwo kana? Ari o murutwo. Tuthie na mbere. So nienge akinjira kuria akoragwo ngikimwira ni sawa tho ni akihenirie ni uyu nyumu yaga mundu na mwire mundu thi othe ni yake acio ana obvious ni urahenia mundu. Okay, yeah. So no ore mundu ahenagio ukero ni ukugurira ngari ukero thi othe ni yaku. So kwari uguo ngiona he mundu na ndira mundu nyendete o uri ndiura mundu iguaga to ni ndafilile ondo different motorine wakwa mundu wari to index number yako yari by the index 2. You are very bright sana. Ona babari na mwihoko muno na nani ego twirare mwihoko ore thie na mbere. So I don't know ni wambia hau ri niho ndambirie ndu twainoka tamu ya kerere mid tamu ri ndahapenire ngithecwo ni mucumari kuguru na ngeiba muno ndaibari ru iyo ni yari excuse yako ya kuma cukuru ngauga ndathie shida no ndathi tetenasi wona ngakiheo rutha na nie ri kwi boyfriend nyuma njoke cukuru ngarara kwa boyfriend uyu ri hakuhi na cukuru we kana ni kuraihu ni fara-ini. Okay. Ari o area yo koguo na akuonire ukihioka o area ya cukuru. Okay. So rĩu hau rĩ niho maũndũ makiambire gũcenjia rĩu ndathiĩ mũciĩ ndaheo rũtha thiĩ thibitarĩ njoke cukuru niĩ ndathiĩ rĩ ngahata ndahata kwa boyfriend ndahata rĩ kĩrĩa ndona ndigũcoka cukuru ngauga ndĩ mũciĩ na ndina cukuru maramenya we mũciĩ moe ndĩ mũciĩ na mũciĩ maramenya we cukuru. So it happen ũguo that's mweri wa 5. That is we form 4 mweri wa 5 ndĩ form 4. Okay. Ngo ndathire ngirara kũu gwake ndarara gwake rĩ no maũndũ magĩcenjirie ngoja maũndũ maya ũrauga nĩ macenjia ni wathi warara kwa boyfriend wakoma kũu kwa boyfriend tanjira kana were mwiroreri ndukanjire era mwiroreri atirire ihinda riu watua kurara yes ni warara kwa boyfriend tondu ni mwendete kuringana na uria wakiritwo KVDA ya Eldoret ni yao ngari ciothe cigera bara ni ciao ni wathi watua itua riu ria kurara kũu gwake. What happened riu ihinda riu ri nie ndere kurero imukurino ri wika maundu mamwe ri riu wari na kireba bado menye ni uru so nie ndiendaga maundu macio ndendaga tukome kingoro tu akuhi nake so obvious mukiambia ile maundu maria ma wendo obvious not how ti hau andu mareciria so gikinya handu riu ri ni hau niho ndamenyire ndina ndiukani thina kana niki tondu uga uguo renda kuga kumumunyana ri ngirigwo romance ngirigwo eterera hanini tuthio kahora ni wathi kwa boyfriend uyu ni mwauga mugikome urenda gukorwo wi hakuhi nake riu agikorwo urenda mukorwo mwi hakuhi ri mwakinya ate hau ha kumumunyana kana ni undu wa ni ndonaga ucio ti undu munene kumumunyana ti undu munene as long as mutina kinyana kuu kungi mukiambiriria riu romance ngirigwo romance mwe harakati-ini ya romance ukirigwo ni ndiamenyire gwathire kwirigwo guko ni go faint kana ni ndireigwa azino ndocio no udute ujige kuria guthi ukwenda to niona riria ndeiguire ri ndekorie ndiri o uria ndari ndekirite nguo nigo ndekorire but riu nona no undu ucio ugigithira ki haya na riu ri harakati-ini icio ri mam ni ahurire thimu cukuru
Utuko ucio akiuria kaire tugakwa kahana atia ke uguo to mam ni okaga kaingi muno kumenya progress yakwa cukuru akirwo guku ndari deputy ni atumanire kirathi ndorwo aikora ndire ku akiuga atire ndukumwetherwo thathi thibitari no ndari aroka tucirie ni akihotekire ainuka we mamu maundu macenjirie mamu agitheruka nona arafu ure hena murata wa boyfriend atuonete nona uria ona ithe ndwena murata uria ugithi handu ni aramenya ni wathi no ginya amenye haria uri niki ureka ki uguo so niwe waugire cukuru ni anyona handu kwa boyfriend uyu uri mutirathoma cukuru imwe acha na kuria aikaraga ni hakuhi muno na cukuru ona ti hakuhi no ni ukigera hau na boyfriend uyu we ni waheo rutha ya guthie cukuru ya guthie thibitari boyfriend uyu uri we ndari cukuru ihinda riu ni ndiamenyaga uria gwathia tondu ihinda riothe ndathiaga mucii na tate ni kumwira ndamwiraga ni ndamukorago kana athomaga day school okay hau ni ndanyita riu wega so riu ri wona murata akiurio murata woyo ni wonete ng'ania akiuga ndemonete meko ake nyumba na murata we agituhurira thimu agitwira atere ndera kire ni murakorwo ni borithi ithu acio tume haha ri wewe na miaka igana mwaka ucio uyu we form 4 we na miaka igana tare 18 wale 18 years mwana but diari na gibande mwana ari miaka igana kitikoge miaka daisi kai wale mukoro kumukira taguo koguo you are teenagers, you are young children, school children na riu hau niho tondu reke njuge ari munini wakwa no ndikuga miaka riu aciari no na riu mwarimu makirwo ugo makioya atuo magithie ki borithi nigetha riu ri tugiuka tu no na riu uria murata akiuga atiriri aria me nyumba ki murakorwo ni borithi thuathi acio ni ndatire kiremba uriri ugithio takiri tukiuma twaraire nja hihi hau niho ukurikania na horo wa kiremba yugicokera ithu acio ui tukinyita njira tukiraraja ndoepukire kwihitha muthenya ucio borithi matwethaga no riria mathire nyumba iyo riu twariri makorire ka leave out tondu tukiuma cukuru no aheago leave out ikiuga kuri urathi na mathaa mario gucoka makioya na magithi nayo aigua ginya kiremba ndire kindu ithu eri no ni twaepuka borithi muthenya ucio muthenya uyo ngiri tware cukuru itu yari hau Gathuku na kuma hau ginya Nyahuru ni kuraihu muno muno to tutiari na fiari hadiwe niki muthenya ucio ngomanyiti ni ndauma kana mbia cukuru no ucio ndia kuire mbia ni tukiuma tukiuga atirire ke tuthie ginya Nyahururu twe ngari tuthi Nairobi tore na ari na gathimu tuikahoria tukiuga nigetha tutigatrakoi ke tugithie maguru tugithie niere ke ngiambia ngimwira ni ndi munogu wereke tutigire thabari haha tikana na maundu maya riu thimori agiaki ahurire brother yake atutumire fia thimori giturakwo twanyitirwo twanyitirwo wega tukiingirio ngari o borithi mugitwaro borithi teindie alafu mwatwaro borithi ire ni undu wa mwiroreri riu ni mwathie borithi ndirenda tu summarize tukorwo twina kiria gikuhe at least hanini ni mwathie borithi ni mwanyitwo ni mugutwaro igoti-ini aca tiakinyire hau tondu nie aciari ni magoka borithi aciari ni mokire ki obvious ona uhitiirie muciari ri ari ona undu uria wa mwana wake so nie ni ndaumire ndiakomire ndaikarire ta mathaa 5 mama akinduta gitiga mwana ke kuu ndamutigari obvious no drafilo ruto no ndete mundu uyu ki uguo
aikarire Friday, Saturday, Sunday au magamadi. Kirekererio riu Monday. Akirekererio Monday. We tondu ni watwaro borithi ri. Tuge we mwana. Na ni mwakoro nyumba ya mwanake. Ni watwarirwo kuoyo ithimi cia ke kana ni ukometwo nawe kana wathire ate? Asha, but dathi shukuru ndatumiro jiko guiding and counseling. Tondu asha arimu mari na mui hoko muno nani. So makinduma guiding and counseling. Ria dathire ngiro thimori. Ni ndamure ndi sawa. Tondu na ndi sure gutiro ndujikite. So de ndaka maundu macio tondu obviously ndamenya gutiro ndujikite. Makije ndungikoma atia na mwanake. Shoke uge we sawa. Ningi mwe gutiro ndwekire. Na ni urona ndi na kiremba. Mamu yake njuke na kiremba tondu rajuri kana. Kiremba ndarutire ko. Mamu ni oka na kiremba. Mamu ni oka na kiogi. Yo hagithie guiding and counseling ngicokia kiria na ngicenjia. Ndacenjia ningire ngoma uri ari agiuka ningi ngithie ngiheo rotha. Aca andu amaigatagirwo bithi. Habari haga bithi yothe. Ni ngiuga atiriri ni mundu ni acagia to maundu ngiuga ndire na ibuku na guthie mucii ngiuma ngiheo leave out ngithie o kuria kwa mwanake uria ringi o kuo aya rure arimo ni mafuatire da twaro ko uri ko mwanake erirwo aume athie ajeherere tondu ni ndikuhotana na maundu maya. Haya, ni nona ndi sawa nitiro ndujikite. But that process ile twikara ta mieri 3 periods yakwa citiroka. No ngiuga ati gutiro ndujikite. Ngai ni aradirika nai. No ni amenya goria nduragwo ni nda. So ni anyihanyihiria murigo. Ngiro ni ngiuga ni sawa ngikara na ngimuhurira ngimwira ni ndena akijira ni sawa we ndukamake nderirwo uguo. Sawa. So tugikara nona form 4 no irathira. Ngithie tugikinya riu ni kurikia cukuru. Icio ndina nda ya mieri 7. Na nikigeranio tureka. Na ndwamenyaga we na nda icinda riu riothe. Dio ona dio ni ndario sawa. Dadi umirire ndiekire atia. Ati muthenya mwe ngithamba ri niguo ndonire stretch marks haha. Kirigwa atiriri ici ni ciake. Ndikoragwo ki. Ngiuga toko no mai. Ngirikia ndeto ria ndainukire muciiri rugo mamu anjuririe na nikithiko icio rekira jacket uguo ni ona ngikira jacket ri ndurekera uhithe ndiekire ati hithe ni ndigwa tunjikire jacket ni ndenda kuria ucio ri ati cia wina ndaki aca ndiendaga but rure obvious muciari ni muciari ni amenyire na ni ndia ndonire akijira atiriri ndia mwirire akijira atiriri ni umenye wagienda wi gwakwa. Naona baba wanyu ni bishop. Maundu maya ari. Bishop kwanza mukurino. Maundu maya ore cia andu megutukua atia. Alafu uri uikare haha ari. Alafu andu matuonage na kunju. Mwisho megutukua atia. Alafu makwa ngihura atia guku no ndiriura. Njehererie mam aibu ino. Koguo mam ni amenya wina nda. Ni amenya no ni ndiri ndiramwira ndi nayo. No ato maginya we wecirie. Ni ciugo iria aria. Aje atiriri. Ni umenye guku ri andu menye maragia uru andu mekuga riki kariki mundu ria mwikirire nda ta kai atangi muhikia ni mathafu makwa ngihura guku no ndiriura njehererie mamki aibu ona so ngihurira oria thimu ngimwira ndio no na thaicio ni mwarikia cukuru kana bado ndurikia ndarikia cukuru kigerio ru ndainuka mucii okay warikia riu kigerio kia form 4 ndainuka mucii mama kejera riu ri tono akirega kunjira urenda atia ningi muritigana nani tigana muturire wa thaici ndi mugima ai ndakuritondo ya kaidi uguo nebo mugaga ni mugimaraga gukira aciari riu ri ngihurira ria thimu ngimwira ni hena ore ndiraigwa na ndirisa but ndiwe kana ndina nda but ndi ure okire akijira wina nda ngimwira ri atia ai riu ni gwajia atiri story ndo tingiaria thaici we amba ume uke kuri andi nina ngio ha thabari na ngiuma kenjethwo mamure kianjethe maundu macio ni ngithie na tukiambi muturire nona ndathi na nda ya meri 7
hau niho mathina mambĩrĩirie tondu unona ari o cukuru bado so okire kuhaso hanini ndina ndameri 7 Thaisho muri o gicagi ku iten Asha ndi Nyandarua wi Nyandarua okay so atukiuma naona riu nie ni ndauma ndoka toikarania riu Nairobi na kuhaso kiuguo okay ngocokie thutha hanini nguria atiriri hindi no mwekire giko gike utuko ri rucini ndokirire ukiona he uria mundu angikoma na Mundurume ri he uria afilaga na kiria onaga gutire undu wa observe ona thina ni riri no ni tatwarikiri giko tukiumbũrithio tukirwo borithi ni maro koguo ndwari na ihinda rĩega ria kumenya hena undu wikikite arafu no tondu twathie tukirara njogu urafili haya tucoke riu haha wina ni watu matua makura mwanake ari o cukuru we kana mukuma nake muci niguo muthi mukahaso tumire nake koguo we auma kwao na we auma twathi kuhaso Nairobi tugiuka Nairobi adigire gicagi kwao agiuka Nairobi aikara kwa sister yake thiku cigana ona ngithi na ngiheo nona ndaheo mwana na mathina by the way kugura ngo cia mwana ti undu muhuthu tiraithi ona mundu ena mbia ri ni struggle nene muno so ndwagurirwo tukuo tunini uguo tuking'ang'ana but nona mwanake uma cukuru so andu ao ri obviously ni marinyingirira majire ni ndatuma mwanake kiatia so tukirihana iguru na andu akwao muno ni undu wake wanie kugia mwana na mwana wa cukuru but on that process ya maundu macio ni hodambiriri kwika atia ngiambia haso yako mone na mieri 3 riu haso urekera Nyandarua kana ni muoka Nairobi na mweri umwe riu muraikarania na baba wa mwana ndena mweri umwe ri ngiambia haso twena mwana na mweri umwe niguo ndokire Nairobi na mwana ni arwarire agire growth ya umbilical cord okay eta kwa atia haha mukonyo-ini mukonyo kigia thina na ahonire na mieri 4 tondu agire growth kanyama gagikura kana ihuguo twaturaga thibitari in and out rira riu ndonire trust rago muno no ndo mwana ingiambia haso na mieri 3 ya kuhura nguo ndambire kuhurira maneighbor nguo andu anduthi nguo cina giko cia andu anduthi muno ona bado na ndirahona obviously mieri 3 au no ndambiririe riu kuhaso nani na bado no ndiringirwo ni andu aguku ihinda riri we mwiko Nairobi ri muthuri araruta wira uriko kana baba wa mwana kana onake no ifarua irie kuona nicio riu ciratu sustain agion trust rago muno ikinya nyumba kuri haki uguo niguo ndambiririe gwitwa itwa riu na mwana pia nona no at least kiambi kuhura nguo nginya umuthi uyu ni nguo uhuraga nie twamenyana nawe wi social media ukiruta wira wa you are a YouTuber wakati akuruta wira uyu wa YouTuber riu ri okay ndikuga ni wira kenyambe korege ndikuga ni wira uraruta you started a YouTube channel na ndironire ugikira to video uguo na ugathi magongona mando what motivated you nie ekejuge kwanja ni riri no iguaga andu uria maragia YouTube obvious makugatiriri ni wira ungitua na wiki atia na utwe wira na ukurihe wega nuona nigetha ngiuga atiriri ngiuga to no huraga nguo ri no obvious to nona ni ndire na cukuru tho ndakirikiri form 4 ni struggle muno ya nie kuona wira tiraithi andu ona nginya andu mena mawira mathomete fiu matirona wira so ngiona da start YouTube channel yako ngihuraga nguo ri nijo muthenya umwe no goka yambie ki kundiha na rindigane na nguo cia andu tondu obvious wira no ri challenge bado ni ma challenge maguo haya thaici ri muthuri uyu mwagikaraga nake kana uria mwamuvire ini nake ri muri onake
no no ndo andu guo andu akwa ri tukiuga atiri tuge atiri mundu eikarie andu aoneke meka no mauga ni ndaspoli mwana wao ndanariki cukuru o matramenya ni wendo moi ni ndaspoli ni wathukia mwana no vya stini ni ithu twathuka we nduri mwana wa mundu wene twathukanire turi itwe gutimu ni tini ndamuthukiri so tukiuga mundu aikari uguo koguo aciari makiingirira Nginya mukihana riu tamutago ikarania tata utego ikarania obvious kuri irathimo cia ciari obvious mugikarania mutahetwo irathimo icio nona ni thina riu tukiuga mundu to separate hanini tugicotagia maundu out haya ni wakiuga uhuraga nguo nginya thaa ici challenges ukihura nguo ri thaa ici ri challenges cikoragwo cieke challenges obvious ni kuona wira ucio no obvious gutiri handu he andikite ni huraga nguo alafu ngithia kwira andu ndirahura nguo makoga wana hura nguo kamwira ndu he akaja tiga kuongeria ni ndiwe ni kimaugaga ndihuraga nguo no ni huraga nguo so challenges ni imwe ni kuona na iria wona ri kurira bachara nguo ni undu murito muno ni marihaga wega fiu but ni marenda something beyond kuhura nguo nona wakamaga kwira dio weka muthaka obvious so ugakora ati hena ma challenges nyingi muno no riu ri nurenda go keep mundu nigetha akuige kiria ukarigwo gwikatia wa mwira ni ndirira maundu macio thaa ici ndirenda ri ndaraku understand ugakora arakuriha mbia nini makiria ya uria mukurihaniritie no unless no ukorire mundu shy obviously hari mabachara matahota kwiyaririria magakwira heno uria obvious wakora atiri arakuriha na thimu nigetha one namba yaku obviously ni ugwitikira tondu renda agagwita muthenya ungi ukamuhurira nguo na akuriha wega ucio so na akuriha nginya 2500 na ni tukuo tunini obviously no tutiri na giko arakora obviously mundu tawe kuhurira nguo ri nona ni uri uhuthu to stiri na giko comparing na maybe andu aduthiki uguo aturu koraga amwe marariha wega no kuhurira mutumia wina ciana nguo shono nduria muritu fiu mutoreri-ini wakwa ndanacemania naguo umundu ena ciana rakora ciana ciake ncirauma na kunja kigiko arakuhe nguo nyingi fiu biria ukuhe hau na toko weta mathaa 5 wakora ni bia nini muno akuhe no riu tondu at least ni njega gukira kwaga afu ningi ni njega gukira kwaga so getikira na undu ria party ria njega fiori ni ukora muiritu kuhurira muiritu nguo muiritu ria ikaria ucio no uri mwira rafu ciake stiri na giko rakora muiritu ucio toko atindaga nyumba athi no outing agacoka akora urahura tukuo tunini akwira izi ziko sawa agicenjia nginya maita mere muthenya umwe so agugwita maita maingi na ni njira mundu ngiona nguo yaku ti theru tukaigwa ruo kunjira na nguo yakwa ihano ndwatheririe ni ndikoigwa uru ndi sawa tucoke haha bachelor nuri wekora yani nuri wekora situation ya ni wari moriu ku resist fio acha ni undu wa either umukip ta customer ni ndigaga mbia icio okay ne kaba wira ugikare acha hena riri hena wakinya ni business eketike ni business ko ni nguo reke cituike ni nguo macio mangi kitwariririe muthenya ungi aikoni urenda tondu na no ndirakinoga ngihura nguo coke ningi undu arena kuu kungi arafu ni iri ngona challenge ya ndakoma na mundu ndiiguaga so na ni challenge obviously gwitikira undu tocio kona ni urito okay tucoke haha riri ni twarikia uhoro wa challenges iria urahitukira nake ni wira uyu wa nguo uraruta ri no wende either ucenjie wira urute wira ungi either mwegega hanini no nyende ni undu wa ma challenges macio agikoro in case he mundu wina wira hau wira at least agikuriha wega no wende uheo wira ta ucio no nyende muno no mostly ndigenda wira wa nyumba tondu ndanathie handu kuruta wira wa nyumba ndanaruta nginya wira wa nyumba no ni uyu wa guka ngithiaga no ni ya happenire
no mutumia obviously no ucaragia muiretu wa Wira so mutumia ucio ni anjitire na ngithie muthuri ni ahapenire akihitoka akinyona nina mirire ngihura nguo agita mutumia wake akimwira ati ucio no urahura nguo akimwira ni muiretu wawe ni muiretu ndeta ahure nguo ucio ni mutumia ungi wake wa ndehera kana ona akijira no nderu ndigane na nguo icio ngiri ndarihirwo 10,000 ngiro akithie tu ketucarie mundu ungi no tondu no ndu wa muthuri ukora uti mundu witikagia betho ni huraga nguo so mundu no akuone ugithi bara one uyu ni mundu wina wira mwega oyo no ni ngai ni riri riri ubeto ni ngai no hau ni hoda wira wa nyumba no gwitangitikira no ndo a challenges cia mundu no genda kati wathi kumutunya muthuri no ti ati ni nyendaga icio ndarathimirwo na mwiri mwega sawa mwiroreri ni ugutwira hau comment section ine utwire agikorwo wina wira ungitira muiretu uyu wira wothe no akirute haha YouTube re YouTube yaku yetagwo atia etagwo Gatho TV Gatho TV mukinye hau na subscribe thie hau o subscribe Gatho TV na uge umete guko kwa Castro Media negetha tugikie muiretu uyu mbere ukionaga wira ucio ri YouTube ni ugutiga kana urenda YouTube ni passion YouTube ingetiga ndogetiga uhoro wa YouTube ndoraga nderiririe muno okay riu ri no nyende mundu ungienda gukuhe wira mundu ungienda agwetire wira kana undu wothe angenda guguteithia kana ona angikorwo ni advice no heane namba ya thimu namba yako ya thimu na ni ya wira 0757 23 99 38 shokera ringi 0757 23 99 38 iyo niyo namba ritwa iraruta u namba iyo hananganga mwiroreri wakwa ngwiciria tukurekeria hau muthenya wa mothe uthie haria wa Meta TV iretwa Gatho TV uthie hau o subscribe na utuike wa comment na share nginya video na uhinye notification bell negetha hana agikira video ukorwo wi wa mbere kuona na ndugakiriganirwo gu subscribe guku wa Castro Media nginya muthenya ucio ungi nie Ngetoti Mo Castro bye bye